I'm looking for him. He committed a criminal offense. No, he can run, but he cannot escape. Munene wa ruhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Murang'a Julius Rutere kuga no megũikia ngono mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro one hitha gũkũ mũthikabu Maria Wainaina agĩkũmithia ngũĩ iria rĩumĩrire kanitha-inĩ wa Gĩtui Kĩharũ. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Soweto Kahawa West gũkũ Nairobi gũkaĩra kĩhoto thutha wa mwana wao gũkua thutha wa kũrathwo nĩ rithathi ya borithi. Arutwo mũgwanja University ya Multimedia gũikio ngono thutha wa gũtuthũra ngahĩha nĩ ũndũ wa ũmwe wao kũringwo nĩ ngari ya Ongata Line Sacco. Na gĩtingĩ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩna ũgwati mũnene mũno haha, tondũ ona rĩrĩa kũraura nĩ hacarĩkaga thandĩ na gĩkaruta ndogo. Na aikari a Karura gũkĩrĩra kambuni ya Kenya Power nĩ kũgonderera gũthondeka transformer ĩrĩa gĩkĩngĩ kĩmwe gĩtuĩkĩte na ĩ hakuhĩ kũgũa.